mwambĩrĩrie kũnjĩtĩra mawĩra ma kũdansa ona ndĩna mawĩra ndĩna magũrũ merĩ ma left. Reke njokerie ũyũ atĩ ndehe mawoni ma Nyandarua ũmũthĩ nĩndagĩũka rĩu rĩ. Leo ndio MP wa Orkarau the late Kiaraho anazikwa na all the national leadership wako huko, akina Anaconda, Stacy fire don't mami na our very own Gĩtungati Methu na DP Rigathi Gachagua. Ndĩrarĩtie ũhoro wake last week haha ũguo, na ninjuga ndiendaga kwaria ũhoro wa ũteti, na nikasema ni deputy president. Case in point, he is the elected deputy president. No nĩ ngwenda tũgĩe na mahoya ma kwĩhinga tondũ ofici ĩrĩa nene Mama Rachel ahota kũragwo nĩ gutu, tondũ ndirona kĩrĩa mũgathe tekũhota maũndũ maya ũguo ma kĩrĩa ma shikamo nyita ng'ombe marahaba no mĩhambe. Stacy na madamu wake ũrĩa wekĩrĩte thuti ya mauthi hĩndĩ ya magĩcoyo in bado kũu gũtingĩkomeka. Tell me why somebody like Riggy G anasimama and the crowd go out, nake ona kanya gagũkanyanga anakanyanga eti inapumua. Tell me why atasimama aseme unaweza kuwa ulinitoa kwa ofisi lakini hutanitoa kwa roho za hawa watu. Kunitoa kwa roho za hawa watu, it is like cutting a mogumo tree with a razor blade. Pressure increases, pressure decreases. Niseme hivi na nirudie tena. Otolea ndogirio horo wa X. Ngiheana example last time. That is what I want to paraphrase. There's those people who will walk out of your life. No hane tawadetaga hadi bureki, mambo zako zizidi kunawiri. Ilisemekana Riggy G atasahaulika na wiki mbili. Ni fire si fire. Rĩu gatagatĩ kao therĩ na ni fire. Ni fire si fire. Kugu gũtingĩkomeka ũmũthĩ. Mũteithĩrĩria atongoria acio na ndawa cia mĩtĩ makĩhote kĩrĩa kũrũngaria tondũ kugu ũguo gũtingĩkomeka. Na niseme hivi, ona ndikwenda jarie maũndũ maingĩ. Mũririkanaga ciugo iria tugaga na iria tweragwo nĩ aguka ciarugĩirwo kende kamene akĩrĩra oho ndaciuna rũkomo. So kũrũnyũcũ